Mathaa-inĩ ma thaa ithatũ cia ũtukũ wa ira nĩguo maabitha ũthuthuria DCI na arĩa makoretwo magĩtabania ũthuthuria wĩgiĩ gũkuũ kĩa Mary Wambui Kamangara marekinyirie ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri kũrĩa Joseph Kori na ũrĩa nĩ mũthuriwe wa Mary Wambui arahingĩrĩtwo na kwendekithia arekereirio kuuma rumande. Thutha ũcio maabitha merikanite kũmũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya wabici-inĩ nene cia borithi ya ũthuthuria DCI kũrĩa arahũngirwo mahũri na kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya mwanya ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũgarũra mĩtangĩũko yake kuona rĩu gũkorwo arĩ mũira wa thirikari, kuona ũthuthuria wa borithi wonanĩtie ndanyitire itemi harĩ gĩkuũ kĩa Mary Wambui. Kũringana na riboti ya mwanya kuma wabici nene cia ũthuthuria, kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ maabitha arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na cira ũyũ mationete ũndũ wa gũkuruhania Kori na njuragano ĩyo, ona kana kũmũkuruhania na gũkorwo arĩ mũciĩ kwa Judy Wangui mwena wa Fourways thengia wa gũthuthuria thimũ ciake igĩrĩ, ngari yake hamwe na mũcinga wake. Ũthuthuria wa thimũ yake wonanĩtie Kori arĩ mwena wa Ngong mũthenya wa njuragano ĩyo, rĩrĩ nayo thimũ ya Judy Wangui na Mary Wambui ironania marĩ mwena wa Homeland magĩcoka gũthiĩ Fourways mũciĩ-inĩ gwake Judy Wangui. Thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere, Michael Mathenge na ũrĩa nĩ ndereba wa taxi nĩ atarĩirie borithi ũrĩa aingĩririo njũragano-inĩ ĩno nĩ Judy Wangui kũrĩa aheirwo wĩra wa gũkua mwĩrĩ wa mũtigairĩ na kũũte hakuhĩ na ndemu ĩmwe mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu, riboti ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũteithĩrĩria borithi harĩ gũkinyanĩria itua rĩao. Hamwe na mawatho marĩa Kori ahetwo thutha wa kũrekererio nĩ kwaga kwaranĩria na njĩra o yothe na ekuirwo cira-inĩ ũyũ ũndũ ũmwe na aira cira-inĩ ũyũ. Mũtigairĩ Mary Wambui Kamangara atanyitwo gũgathikwo mũthenya wa rũciũ mwena wa Muiga kaunti-ini ya Nyeri. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.